Virus cia homa ya COVID-19 nicio ithingithĩtie thĩ, na rĩrĩa ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ marethana na kĩhonia, andũ nĩ matarĩtwo kũgacĩrithia ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ na njĩra ya gwĩthambaga moko mahinda kwa mahinda. Na kuona Akenya no marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya, mũhĩnga mũnene nĩ maĩ na thabuni, no atongoria amwe nĩ matuĩkĩte kĩhonia kũrĩ thĩna ũyũ. Kaunti-inĩ ya Nyeri, matereba na aruti angĩ a wĩra mamũkĩrĩte na gĩkeno matangi ma maĩ marĩa maheanĩtwo nĩ wabici ya mũmbunge wa kaunti ya Nyeri Rehab Mũkami. Sacco ĩgũre tũmũtũngi na ngwĩciria nĩ muona kamũtũngi ga Sacco ĩraigĩte, Sacco ciothe handũ nĩ harĩ. Na rĩu ndagĩkeno twagĩa na mũtũngi ũngĩ ũcio twareherwo nĩ mheshimiwa mama wa county, nĩ twamũcokeria ngatho harĩa arĩ tondũ nĩ ahota gũ-supplement harĩa ithuĩ tũkinyĩte. Na to thitĩnji-inĩ tu mekũheana, kũngĩ kũrĩa tũcerete nĩ maigĩte matangi macio, na kũngĩ kũrĩa matanyĩte kũheana nĩ thoko-inĩ na kũndũ kũrĩ na mũingĩ. Andũ a kũraihu kũrĩa mokaga makinya Nyeri kũrĩa mambaga gũcuka-rĩ nĩ stage-inĩ na mathoko, koguo nĩkĩo tũrambĩte gũ-target mathoko na stage-inĩ nigetha to make sure andũ othe arĩa marakinya Nyeri kuma kũrĩa guothe maumĩte nĩ maramba makagĩa na access ya kũgĩa na maĩ ma gwĩthamba na magakorwo marĩ germs free. Narĩo icera ritũ kaunti-inĩ ya Murang'a tũrakora kambuni ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa maĩ Murang'a Muwasco ĩkĩrĩte matangi 67 thitĩnji-inĩ cia ngari, thoko-inĩ o hamwe na taũni iria nene marĩ na maĩ matukanĩtio na thabuni. Pagĩte gũthondeka matangi ma maĩ ta rĩrĩ rĩona haha thutha, tũgekĩra solution ya thamuni na tugacoka tũgekĩra sanitizer nĩguo andũ makahota gwĩthamba moko magĩthiĩ ma-stage-inĩ na market-inĩ. Muwasco ĩtanyĩte gwĩkĩra matangi 200 na matarĩte Sacco cia ngari kũgacĩrithia ũtheru mwena-inĩ wao nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa homa ĩno makĩria. Tũrekĩra point 200 currently, twĩkĩrĩte point 60 na by Saturday nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie. Ũmũthĩ tũrathiũrũrũka tũkĩ-inspectaga iria ndĩku na tũkĩ-encourageaga andũ ta ya stage matigetĩkĩrie mũthii aingĩre matatũ-inĩ atethambĩte moko. Mũingĩ nĩ ũroneka kũhĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya gũikara magĩthambagia moko mahinda kwa mahinda nĩguo gwĩthema kũnyitwo nĩ virus cia mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.